Ica-inĩ ikuhĩ aciari amwe makoretwo magĩkaya nĩ thogora mũnene ũrĩa ũraumana na mawĩra marĩa ciana ciao iraheo thukuru. Minista wa gĩthomo George Magoha akĩrĩkana nĩ angĩrahe anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo ta aciari ona arutani mweke wa gũtarĩria mĩhĩnga ĩrĩa maratũngana nayo nĩguo gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ wa CBC. In fact, it may be a very good system, but it's important that you even implement it gradually. In fact, watoto wale pioneer wa CBC, if it will have to continue, utaona watakuwa na a lot of challenges. We are not resisting change in any way. Atongoria mwena wa Bumula kaunti-inĩ ya Bungoma marauga o matirahũra mũtaratara ũyũ ona gũtuĩka nĩ nginyagia ministry ya gĩthomo ithondeke mweke wa kwaranĩria nĩguo matige kũritũhĩria aciari mũrigo. We are not condemning the new system of CBC, but we are saying it may be having something good, but it's important to give audience to people, especially to the stakeholders. Kama hapa mwalimu mwenyewe anasema the head teachers do not understand what they're supposed to do with the new system. Why can't you pay audience? It's very important. Thukuru-inĩ cia secondary nyingĩ ciacio irerĩkana irĩ na arutwo aingĩ makĩria kumana na mũtaratara wa thirikari wa gũtigĩrĩra ciana ciothe nĩ ciathiĩ na mbere na mathomo mao. Ministry ya gĩthomo ĩkĩhinyĩrĩrio ĩmũrĩke maũndũ matiganĩte marĩa arutwo aya marabatara. So we have to prepare ourselves for that new system. It's a system ambayo itakuwa very complicated, lakini since the government has brought it up, wewe na mimi hatuna la kusema, it's just to prepare ourselves. Aciari marahinyĩrĩrio thengia wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩronekana rũhonge-inĩ rwa gĩthomo mathio na mbere na kũnyitĩrĩra ciana ciao kĩmathomo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.